Oro ringi ni ndacokereria muthikiriria wa channel ya Tata wa Ngogoyo kuhana atia. Ni mwihoko wakwa ati haria hothe uri wi mwega wi mwaro. Ndacokereria muthenya umuthi tondu hena topic ndenda ku introduce what builds intimacy in a relationship. What builds intimacy in a relationship? Intimacy ni ndugu. Taru no korwo wina muthuri waku kana wina mutumia waku, hihi ni uri ndugu na mutumia waku, ni uri ndugu na muthuri waku ati gutiri undu utangimuhitha, gutiri undu utangimwira, ati gutiri undu utangimwira, ati mundu ucio ni you are confident, gutiri undu ono mo utangimwira. Ungihota atia ku build ndugu iyo thini wa relationship? Andu aingi ni mahikanitie no matiri ndugu iyo. Moi ni kuhikania mahikanie mutumia wakwa we muthuri wakwa no nduri murata wakwa. Gutire kindu kiega ta gukorwo wi murata, yani ukorwo wina mutumia waku akorwo niwe murata waku wa giti kia mbere, ukorwo wina muthuri waku akorwo niwe murata waku wa giti kia mbere. Iyo niyo itagwo intimacy, ndugu, ngwataniro iyo. Andu aingi meciragia intimacy ni gwikana. Intimacy ti gwikana. Intimacy ni ukorwo na ndugu iyo ni mutumia waku ni murekana, no hari na an extra ndugu ingi extra ni mwendanite muri ndugu, ati gutiri undu mutangika hamwe, no mujoku hamwe, no muthake hamwe, no murire hamwe, no muruge hamwe. Iyo niyo itagwo intimacy. Na uria ndenda kuga muthenya kutwari muthenya umuthi ati uria ungihota gwaka ndugu iyo na mundu waku ri ungihota kumiaka na njira iriku. Undu ucio niguo ndenda twaririe muthenya umuthi. No itanambiriria oro ringi nini wanyu Eunice Nyambura kana Tata wa Ngogoyo, na ndimwiraga guku nikuo gutaumagwo, ni tondu topic ira ndimurehagira ni iteithitie andu aingi muno, micii karugama, relationships karugama, na ngaigua ngenete muno. Guku ni mucii kuria tutureha motaro maguteithiriria andu matuike a kurugama makiria. Na ndimuririkania oro ringi ati ni wega gwitikira gushare, kulike na gusubscribe thini wa channel yakwa. Ucio noguo uteithio uria fataraga kuma hari ni gushare, kulike na gusubscribe. Utige comment na ndugatige comment ya irumi. Ucoke ushare to as many people as possible nigetha video ndekira igakinyira andu aingi. Ucoke uhinye ka notification bell nigetha the moment ndekira video igagukinyira na njira na ihenya. Njoke nguririkanie ni wega kwirorera video ukarikiriria, ndukonage video ugakinyia nuthu. Njoke ngwire we wina thina wa erectile dysfunction, wina thina wa sukari, diabetes, prostate, ni wega waranie nani nigetha tumenye uria ungituika wa guteithika, ni tondu Grass International ni tukurehire dawa iria cina uguni munene muno thini wa andu aria marahitukira mathina ta macio. Ndukaigue hinya kuhurira thimu tuhote kwaraniria nawe nigetha tumenye uria ungihota guteithika. Na arume othe no nyende muhuthire kindu gitagwo Cooling tea. Ni ngu repeat ringi, Cooling tea ino ni dawa njega muno iria irateithiria arume aingi, tondu na mathina maria arume mwena mo maingi ona ti mirimu mwenao ni mikiha yahinganire. Itikira ku detox. Ni ndamwira maita maingi muno uhoro wa kindu gitagwo detoxification. You detox your body, urute toxins zira ciothe ci mwiri-ini waku, giko giothe uki flush out. Tondu na tokorwo muti waku kwa kurugama ri uraga kurugama ni tondu wa giko kiria giki, ni tondu wa giko kiria githini wa mwiri waku. Nikio mwiri uraga, nikio kiga kirarega kurugama, nikio muti waku utarugamaga. Koguo ika kindu gitagwo detoxification. Ungejetie dawa ni ngukwenderia ndiri na goro no hote kumigura iyo guti mundu utangia afford kugura, wambe umenywe ta mweri mugima wone uria igugutwarithia. Oro ringi nguririkanie uyu ni mucii wa Eunice Nyambura kana Tata wa Ngogoyo. Itikirai tutwarane hamwe, karibuni. Ungenda ku bond kana kurehe intimacy, ku build intimacy thini wa kiko giaku ri kana thini wa ndugu yaku ri, wagiriru ni wika atia? Ni hari kindu gitagwo vulnerability. Ndio gwika atia na githweri kana na gikuyu, no hindi wina kindu gitagwo vulnerability ri
sharing your thoughts, ugashare meciria maku na mundu ungenda ndugu yaku na mwendo waku irumeri, tageria gushare meciria maku na mundu, ukageria gushare guoya wake waku nake, mugashare maundu macio mothe, deep thoughts mugashare nake, nigetha ukaigua wiki mundu aiguaga ari secure. Intimacy, ongekorwo nurenda kurumia ndugu iyo ri, nurenda kurumia urata ucio waku na muthuri waku kana mutumia waku ri, ndukamuhithe undu, itikira gushare nake guoya waku ria wina kushare nake, meciria maku maria wina undu uria ureciria share nake, ona hopes ciaku ri niwagire ni gushare nake, tondu ucio ni murata waku, na murata waku wa hakuhi ri nduri undu utangika ati nduri undu utangimwika. Koguo ri mundu uyu waku tondu mwini ndugu mwinake ri mwinayo ri gutiri undu ungihota gwika ati, gutiri undu utangihota kumwira apart from wikana ri, ni wega ukora muthuri waku kana mutumia waku ni confident waku ati maundu maria utangihota kwira mundu ungi ri ni uroka kumwira, ni uroka wikate, ni uroka kuji express kuri we. Mundu ni akui nginya gukira uria andu angi makui, oi maundu maku nginya make, oi maundu maku nginya mathini, oi nginya hindi ria urarira thiini, oi nginya hindi ria uratarania thiini. Undu ucio ni utumaga intimacy yanyu ikate itweke builded up, igekate you build your intimacy, igekate igakura ne karuma muno. Ehi weri ni uciaga na mutumia waku, ni uciaga na muthuri waku fears ciaku, ni uciaga nake hopes ciaku cia future, tondu mundu wi ndugu nake ri ni uciaga nake maundu ta macio. Tariu ni kuri ringi mutumia wanahika no ndangihota gushare na muthuri wake maundu ta macio, anakorwo na murata na gukunjera ti murata wa gukomania, ucio niwe aiguaga ari secure guthi gushare maundu make nake. Kuni kuri andu makorogo mahana uguo, ugakorwo mundu ucio ri gutiri undu na mwatangika atangikwira, ona undu ri atangira muthuri ri kana atangira mutumia wake ri ukona ni arakwira. Andu mageciria mwi ndugu, not ndugu iho, but your friends, your buddies. Undu ucio ngigwaria uhoro waguo ri ni kindu gitagwo active curiosity. Active curiosity ri nenda wina mundu waku ri ukahota kumuria maundu make mathini, deep thoughts, meciria make mathini, uria areciria, ni urenda kumenya uria mundu areciria, ukenda kumuria ciuria nyingi muno, ciuria cia thiini ni urahota gwika atia, ni urahota kumuria, ukahe mundu kindu gitagwo undivided attention, ati mundu hindi araria nawe ri attention yaku ndiri kundu kungi, attention yaku iri kuri mundu ucio mwinake, iri kuri mundu uyu mwindugu nake, iri kuri murata uyu waku, attention yaku yothe niwe uhete. Ati ndiria mwendwa waku kana mundu waku arashare their inner world, attention yaku yothe ri ikorogo hari mundu ucio, tondu ni urenda kumenya their mundu uyu ri ihana atia, ni urenda kumenya meciria ma mundu uyu makana atia. Ungirumirira undu tucio kana ungika undu tocio, undu ucio ni buildaga kindu gitagwo intimacy muno. Undu ucio ngi ni hari kindu gitagwo physical connection, na ngeri ohoro wa physical connection ri, physical connection ni kuga atia, ni kuga ati mundu umwe nake ri, mundu umwe nake nduramubatara hindi urenda kumwika, ni hari ni hari connection inwengi, na ni hari physical connection. Hau otiri uhoro wa gwika na tena ndamurano kana ki asa, aba weherie uhoro wa ndamurano. Physical connection yukana na kindu taki ati mundu ni urahota wikara thi nake, mukahota kwegekana nake, mundu no mweka wikara thi nake, muhote gutheka nake, mukianie wanore wothe mukwenda gukiania, kando na gwikana, kando na ndamurano, ni murahota gwika tu maundu twa wana nake, ni murahota gutheka nake, ni murahota gutengera nake. Ati mundu ni urahota kumuhimbiria for a very long time, ihinda inene muno ni urahota kumuhimbiria hatari na gwikana. Mundu ni urahota kumukadol, ati mundu ni urahota kumwika ati mundu uyu ri ni urahota nginya kumunyita moko mutwaranite nake uguo. Iyo niyo itagwo physical connection, hatari gwikana. Mundu ni ura build up ndugu nake, hindi umunyitite gwa kumeire githuri giaku, hindi umunyitite gwa kumugitwarana nake, ni hari undu mundu ucio ekaga ati, ni hari
undu mundu ucio aiguaga ni arilisaga hormone etago dopamine, ni arilisaga hormone etago oxytocin. Hĩndĩ mũndũ ũcio ũramũkandol, hĩndĩ ũramũnyita guoko, mũndũ ũcio nĩ araigua akenete, nĩ araigua ena security ya kũigana, atĩ ona mwĩnake mũndũ ũcio nĩ araigua arĩ secure, ndarĩ na guoya, moko-inĩ marĩa magĩrĩire, ena mũndũ ũrĩa wagĩrĩire. Nĩ tondũ wa kũmwĩka tũũndũ ta tũtũ rĩ, oxytocin ĩgatuĩka released, mũndũ akaigua wega na agakena, na ukahota nginya kubondi makiria nake. Andũ aingĩ meciragia atĩ ndamũrano no ĩgĩtũma mũbondi. Aca, ndamũrano mũthiaga hau gũkena, no maũndũ ta mahĩndĩ ĩrĩa mweka nĩ mũbondaga mũno. Kando na gwĩka na mũgeka tũmaũndũ tũtũ, nĩ mwĩkaga atĩ nĩ mũcokoraga nĩ mwakwanĩrĩria mũno, relationship yanyu ĩgatuĩka ĩkarũma, ndũgũ yanyu ĩkarũma. Wĩ mũthuri na mũtumia rĩ, mũkona ona kando na gwĩkana rĩ, mwĩna ndũgũ nene mũno. Ũndũ ũcio ũngĩ ũbuildaga intimacy nĩ kĩndũ gĩtagwo atĩ, nĩ hĩndĩ ciothe mũndũ waku ena kaũndũ kanini ũguo atĩ nĩ ũrakorwo wĩ wa mbere gũ show up, nĩ ũraka kũmwĩka atĩ nĩ ũreka kũmũteithĩrĩria. Nĩ kũrĩ andũ atĩ ona ũngĩkorwo ena thĩna we ndakoragwo na wĩra nawe, no hĩndĩ ĩrĩa arakũbatara ũmũhe kana mũkomanie nake rĩ, hĩndĩ ĩyo nĩguo mũndũ ũcio aragwĩka atĩ arakwenda. Rĩu rĩ, ũngĩenda kũ build up intimacy rĩ, mũndũ hĩndĩ ĩrĩa ena gathĩna kanini ndũgeterere atĩ nginya hĩndĩ ĩrĩa ũraigua nĩ ũramwenda gũkomania nake nĩguo ũrathi kũrĩ we. Aca, koragwo wĩ hau nĩ tondũ wa mũndũ ũyũ, spend time na mũndũ ũyũ, mũhe time yaku. Waigua ena kaũndũ kanini rĩ, ũkorwo wĩ wa hakuhĩ mũno nake. Waigua ena gathĩna kanini rĩ, ũgakorwo nĩwe wa mbere gwĩka atĩ kũmũthi kũmũteithũra thĩna ũrĩa enaguo. Ũndũ ũcio nĩ ũbuildaga kĩndũ gĩtagwo intimacy mũno, kana ũkabuild kĩndũ gĩtagwo ndũgũ na njĩra nene mũno. Gũkorwo wĩ hau ũga-spare time yaku nĩ tondũ wa mũndũ, nĩ tondũ nĩ mũndũ wendete, nĩ tondũ nĩ mũthiriti waku, nĩ mũrata waku, nĩ ũrahota gũ create time nĩ tondũ wake. Atĩ no ũrũgamie maũndũ maku mothe, no ũrũgamie kũndũ ũgũthiaga nĩ tondũ wa mũrata waku ũrĩa mwĩ ndũgũ nake, ũrĩa wendete. Atĩ mũndũ ona hĩndĩ ĩrĩa ena gĩkeno-inĩ rĩ, wĩ nake mũrakena nake. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũyũ aritũhĩirwo nĩ mũtũrĩre, mwĩ nake, yani mũrathiĩ rũgendo rũu nake, mũrathiĩ rũgendo rũu nake. Mũndũ ũcio rĩ, ũngĩmwĩka ũguo kana mwĩkane ũguo rĩ, ndũgũ yanyu nĩ ĩrũmaga, mũkona nĩ mwakwanĩrĩria makĩria, na mũkona biũ biũ no mũhote gũtwarana rũgendo na mũthi kũndũ kũraihu mũno. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ mũkahota gũshare kĩndũ gĩtagwo experience, mũkahota gũshare maũndũ ma mũtũrĩre, experience ĩrĩa wanakorwo nayo mũtũrĩre-inĩ. Ndarĩ na mũndũ anjĩkaga, ndagereire, ndahĩtũkire ũndũ hana ũna. Hĩndĩ ĩrĩa mũrashare experiences rĩ, ũkona mũndũ nĩ atheka. Mũndũ ũcio no ũngĩkora nĩ uma na kĩeha kĩeha nĩ gĩeka atĩ, kĩeha nĩ kĩehera nĩ tondũ nĩ weka atĩ, tondũ nĩ mũrashare experiences. Niĩ hĩtũkĩire ũndũ ũna na ũna na ũna, niĩ ndarereirwo kũna, twekaga ũna, twekaga ũũ, twarĩaga kĩna, twarugaga kĩna. Experiences nĩ kĩndũ kĩa bata mũno gũshare na mũndũ mwĩ ndũgũ nake, nĩ tondũ ũndũ ũcio nĩ wĩkaga atĩ nĩ ũthondekaga ndũgũ yanyu, ĩgeka atĩ, ĩgatuĩka ya kũrũma. Yani mũkahota nginya gũthoma maũndũ merũ mwĩ hamwe. Nĩ tũrathoma maũndũ merũ na mũrata wakwa, tondũ mũrata nĩ ũrĩa mũtwaranaga nake ikinya gwa ikinya, atĩ ũgĩthundũra kaũndũ kerũ, mũgĩthoma kaũndũ kerũ, nĩ ũrathoma kaũndũ kerũ mwĩ nake, nĩ mũrateithania. Okorwo nĩ ona kaũndũ kerũ nĩ aroka agakwĩra, na wona kaũndũ kerũ ũgoka ũkamwĩra, mũkahota gwĩka atĩ, mũkahota gũthoma tũndũ twerũ mwĩ hamwe. Atĩ mũndũ ũcio nĩ mũkũhota ku work together ta team, nĩ mũra work ta kĩ, mũraruta wĩra ta timu ĩmwe. Ta ũrĩa andũ a mũbira marutaga wĩra me hamwe, striker, defender, andũ acio othe, midfielder, marutaga wĩra marĩ kĩndũ kĩmwe. Nawe na mũrata waku rĩ, ũguo no gũkorwo kũhana, atĩ no mũhote kũrutithania wĩra mwĩ timu ĩmwe nene, na muone nĩ mwahotana. Tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kũruta wĩra as a team. Mũngĩruta wĩra as a team, gũtirĩ hĩndĩ mũngĩhoteka. No ũngĩruta wĩra wĩ wiki, ndũrĩ hĩndĩ ũkamĩki. No mũhaka mũrute wĩra as a team nĩgetha mũkorwo mwĩna success. Tondũ mũndũ nĩ ararehe iroto ciake, ũyũ ũngĩ akarehe iroto ciake, mũkarehe meciria hamwe, mũkamenya tũngĩkona rĩ, no tũhote gũ succeed. Yani mũgathaka as a team. Maũndũ maya mathiaga maga stimulate dopamine,
chemical ikoragwo iri njega muno thiini wa meciria ma mundu iria itumaga mundu aigue wega. So to build up a intimacy kana kuguthondeka ndugu kana ndugu yanyu kumirumia wega ri, maundu maya ndaririria no mwaka umeke ongikorwo ni urenda kurumia ndugu yanyu. Na ni ndamwira haha ndugu ti hindi ria murakomania kana hindi ria murekana, aca ndugu ino ri ni ndugu iria yani we wi confident wako wi muthiriti wakwa na maundu makwa mathini ni ureka ati maundu makwa mathini ni uramamenya. Iyo niyo itagwo ndugu ya athiriti eri mendanite. Ati ngioka ngwire thiri yakwa ri ni ukuhota gwika ati ni ukuhota kumikipu na ndungira mundu ungi. Iyo niyo itagwo ki? Iyo niyo itagwo ndugu. Ati niyo na ingiona wina weakness ni ndingiruta weakness yaku thi, no ngutengira na weakness yaku menye uria ingihota guteithiriria. Ngwiciria ni wanyita kaundu muthenya wa muthi, na oro ringi ni wanyita ta wa ngogoyo tukaga haha guthoma tondu ndiamenya kuri ona mundu wathoma githomo haha, kuri ona mundu wamenya kaundu. Ngutigira hau ndimwire ni wega witikire gushare, like na subscribe thini wa channel yakwa. Tucoke tucemani ha muthenya wa ruciu ihinda o tariri. Mugie na utuku mwega. Shalom, shalom, shalom.